Kũrerĩkana kũrĩ mweri wa gatatũ mwaka mũhĩtũku nĩrĩo Joseph Kamau na mũratawe matũnganire na mũtino ũyũ, andũ matoĩkaine makĩrĩkana nĩo mamundirie mwaki ngari ĩrĩa yakuĩte erĩ aya thutha wa kũmĩitĩrĩria maguta ma tawa. Mũtino ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie Kamau kũgĩa na nguraro cia mahĩa ũthiũ, magũrũ na mũgongo, kũrĩa aguthũkirio thibitarĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ. Thutha ũcio nĩ atwarirwo thibitarĩ wa Gatũndũ Level 6 na Kenyatta kũrĩa akoretwo akĩrigitwo. Ngĩguthũkĩra mũtĩ, ngĩgũtha gĩcicio. Ndagũtha gĩcicio nĩguo na ngĩũra tondũ mwaki warĩ mũnene. Thutha wa kahinda kanini ngĩigua he mũndũ wagũa hau thĩ aragamba. Gũcũthĩrĩria ngĩona nĩ Kamau na agwĩte agakoma tondũ nĩ erigĩtwo, arĩ mũhĩu na nĩ agucĩtie ndogo. Nĩ atwĩrire he mũndũ wathiritanĩte mũndũ wĩho makuaga iria nake na akamwĩra nĩ arĩmũraga. Na hau mwanake ũcio nĩguo erire mwanake wakwa amũtware mathiĩ magakome ngari-inĩ maroke kũgũra iria. Ithe wa Kamau ũrĩa ũrutaga wĩra wa mwako augĩte Kamau akoretwo thibitarĩ-inĩ kwa ihinda iraya kũrĩa bill ĩkinyĩte ciringi 800,000 mbeca iria bamĩrĩ ĩno ĩremetwo nĩ kũrĩha. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ wahanĩkire rĩ, tũtigĩtwo tũtarĩ kĩndũ twarĩ, nĩwona kiugũ gĩkĩ kĩarĩ na ngũkũ 100 hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio ũkĩhanĩka. Ndakoretwo ndetia ngũkũ ciarĩ kũrĩa ĩĩ nĩgetha no ndiendetie nĩ ũndũ wake, no mbeca icio ciarĩ kĩ? Ciarĩ mũhuko. Ndarĩ na ng'ombe igĩrĩ ciarĩ harĩa kĩanda, ciothe rĩu hĩndĩ ĩyo ya Gatũndũ rĩ, hau nĩho mbeca icio ciekire atĩa? Ciathirĩire. Kuma rĩu hau nĩ athiĩte kiriniki, kiriniki yothe nginya rĩu hau tũkinyĩte, nĩ twekĩte cai ũngĩ naguo ũgĩtũteithia kũrĩha maũndũ mangĩ mekagwo kũu Kenyatta. Rĩu nĩ tũkinyĩte handũ nĩ arathire arakoma ena mĩeri ĩrĩ na wiki igĩrĩ. Na rĩu nĩ akomete kũu Kenyatta na mbirũ nĩ ĩrokire nene mũno ya ngiri eighty, 800,000. Rĩu icio nĩcio tũrendwo tũtware Kenyatta na bado arĩ o Kenyatta koguo mbirũ no ĩretara na tũtirĩ kĩndũ, nĩ twendirie indo citũ ciothe ona gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo. Rĩu nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithia nĩguo mwana wao arekererio kuma thibitarĩ wa Kenyatta. Macũthĩrĩria makona gũtirĩ kĩndũ mangĩendia, rĩu no njũrie andũ a wendi mwega tu maigue tha mateithie bamĩrĩ ĩno tondũ nĩ ihinda inene kuma hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio onire mũtino. Ta rĩu ĩrĩa marenda tũrĩhe rĩ, nĩ 800 no tũtingĩgĩciona tondũ tũtirĩ nacio. Rĩu tũrahoya mũndũ ũngĩtũkua tha no atũteithie tũhote kũruta mwana ũcio. Ũngĩenda gũteithia bamĩrĩ ĩno, no ũhũre thimũ kana ũtũme ũteithio kũrĩ Peter Ngũgĩ, 0 7 2 7 6 4 6 5 4 5. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.